niageria gugikwepa hanini kiagia kana President William Ruto ni over promise andu no njage kuga da over promise andu no ni aheanire promises ingi ciari unrealistic na he die na muhunjia gituhunjiria gitwira wanasiasa he mahitia twikaga ni to promisaga andu maundu manene no kuringana na woni wake ni tufatie gukorwo tukira muingi uria kuhana wako nduri mbeca uga nduri mbeca tondu oguo wauga essentially thirikari ndiri mbeca yayo thirikari yukanagia mbeca kwi muingi na no nginya ni ufatie gukorwo ugika ithabu ria kiria thirikari ingiungania nigetha uge uria ungihota gwikana kio uguo koguo over promising Ruto ni ekire muno ni ageririe ku paint mbica ya ona baba agi campaign era gado ni akumatwara Kanani werera mundu Kanani arauga rucio uria ndokira mothe tiguo rucio ngokira koguo ni ma over promise ria andu muno na hau niho andu marorania ciuria atiriri kuringana na mundu uyu uria twiraga tiguo kurari hau niho kiuria kinene kiroka na njokere njugi atiriri tondu maugaga makoriri kombe ritari kindu kuringana na uge wao na finance bill ya mbere makiuga ti yao finance ya keri ni maraugaga finance bill ya keri ni maraugaga ni yao koguo makimithondeka no nginya makoni marabatie gwika ithabu ria ati mbeca iria tukungania twigika nacio na kiuria giakwa kiria njuragia ndireuria muno ni riri agiko ni arahotire kuga ni egwa budget cut ya 346 billion mbeca icio irarithio koguo kwina mianya mingi muno thirikari-ini tungihota kumihinga no tuhote ku achieve maundu maingi koguo mbeca iria nyingi citu ciuragira thiini wa corruption na nigetha tuthie tukinyukie kinya ringi no nginya tu decisively with corruption correct mundu adwati yes